Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena na ngamenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ Ngai na kanjĩhokera mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na oho wĩ karibu sana thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na mwena wakwa wa YouTube ũrĩ o karibu sana, nĩgetha twaranĩrie na tũcire, tũhoe na tũranie na twĩrane, tũtarane maũndũ mothe marĩa tũgũkorwo tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai witũ wĩ mũigua-tha. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ona nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ona ndetĩkia Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twehitha thakame-inĩ theru Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tweiga moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũĩ we nĩwe hinya witũ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. He hinya wa Roho Mũtheru, roho ũrĩa ũthomithagia kiugo kĩa Ngai, ũrĩa tũratigĩirwo nĩgetha tũrute na tũthomithie. Thayũ nĩ waku Ngai na gĩkeno nĩ gĩaku. Tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, na tweiga harĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe. Amen. Tũrũgamĩte haha tũrĩ atumia a gĩkundi kĩa mathaithana a kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ Mother Church o mweri, na magakorwo gũkũ mweri wa gatano mweri 2. Na nĩ mahoya ma deliverance. Ngai aromũrathima mũgĩũka. Amen. Mahoya macio magatongorio nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno, Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩtũramũnyita ũgeni o harĩa mũndũ arĩ. Mũthenya ũcio mũndũ o wothe e karibu, arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwanake kana mũirĩtu, ona ciana nini. Ngai wamũrathime mũgĩũka. Kanitha ũcio witũ wa Njatha-inĩ Ngomongo, wĩ itũra rĩa Marũrũi, mwĩ karibu mũgĩũka. Plus ningĩ no wĩrore TV ya Theophilus kana Mũrata wa Ngai mũthenya ũcio wa ũtakahota gũka. Ngai wamũrathime mũkĩharĩria gũka na kwĩrorera. Karibuni sana, mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩũka. Amen. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu,
nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ twĩ hamwe mũno na nĩ njũĩ nĩ ũranjigua wega na nĩ ũranyita wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ na Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Watinda atĩa kũrĩa watinda mũthenya wa ũmũthĩ? Ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ twatinda twĩ mũthenya mũteng'eru mũno na twatinda tũrathimĩtwo nĩ Ngai. Rũcinĩ noguo itanahota kũingĩra nĩ ngomire na ndakoma wega ndĩtambũrũkĩtie ta mũndũ ũtarathiĩ wĩra na ta mũndũ ũtoima na ũndũ angĩka, na gũgĩkoma no kwega andũ aitũ. No ihinda rĩa Jambo Radio nĩ ingĩingĩrire na twakĩgĩa na mahinda mega marĩa Ngai atũheire. Ona rĩu no ndaingĩra ihinda rĩrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ũguo reke njuge Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na andũ nĩ mara complain notice itiraingĩra, andũ matiraratwo. Nĩ twaingĩra YouTube-inĩ ndiramenya tũgwĩka atĩa tondũ na gũkũ gwitũ kũronania gũtirĩ na thĩna, no tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Ũguo we waratwo ũkageria gũcĩra mũndũ ũcio ũngĩ na ũkageria gwĩkĩra status-inĩ nĩgetha mũndũ akona twĩ live, to notification ndiũĩ nĩ atĩa ĩkĩte, no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, nĩgetha tũthaithe Ngai na twĩtĩkie Ngai na twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũrehoka Ngai nĩgetha Ngai ũyũ atũrathime na atwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na ira nĩ tũrathoma ngire scripture nyingĩ na andũ marakĩnjĩra nĩ ndateng'era mũno, no ũmũthĩ ndigũteng'era. Tũgũthiĩ o kahora ariũ a baba na arĩa a baba, tũgũthiĩ o kahora nĩgetha tũtwarane hamwe, ona gũtuĩka tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa reference twakinya mwena ũyũ ũngĩ page 5, tondũ chapter 5 nayo ĩna rũgano rwa ũmũndũ na nĩ rũgano rũgũkorwo rwĩ rũritũ mũno chapter 5,
na nĩ wega nĩ nyendaga kũmũ prepare tene, na rĩu na gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4 ira tũrambagĩrĩria kamũraini ka 4, no nĩ tũrathomire references cigana ũna. Nĩ ũkũririkana, no nyende ũndirikanie tũrathomire rĩkũ na rĩkũ. Niĩ nĩ ngũkũririkania iria ndĩraririkana 2, Isaia 30 kwambĩrĩria 1 nginya 5, Isaia 31, na noho no tũrathire tũrathoma ibuku rĩa thimo. Nĩ ũkũnjĩra nĩ thimo cigana, na ũnjĩre mabuku macio mangĩ, nĩgetha menye kana hihi nĩ mũraririkana, tondũ nĩ wega gũkũrana mahinda na mathaa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu ti ihinda rĩa kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twarĩtie kana marĩa tũrathoma. Ũguo no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, twoima Isaia 30 na 31 tũrathomire thimo cigana, Proverbs cigana, na tũrathomire scripture cigana. Tũtegũtara iria ndĩragwetaga ũguo, tũtegũthoma rĩ, iria tũrathomire hasa, icio nĩ cikoragwo igĩtaranĩrio hamwe. Na angĩkorwo ũmũthĩ ndĩrerwo nĩ Wanjirũ nĩ yarehe, leo imeleta notification. Ngũgĩciria no kĩrĩa, no maũndũ macio we, ũmũthĩ nĩ yahonoka piũ. Ngai witũ no mwega angĩkorwo nĩ ciarehe. Nĩ ndona Sarah twĩrĩte tũrathomire thimo 3:15 na thimo 17:19, na nĩ wega mũkageragia kwandĩka na kũnyita maũndũ maya. Tanjĩragia atĩrĩrĩ, proverb no yo thimo? Proverb nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Ndikae kũhĩtia, tondũ mũndũ no ecirie Proverbs nĩ yo thimo. Tũrĩ o hamwe? Mũndũ no ecirie Proverb nĩ yo thimo, tondũ na Ellen arĩ kũrĩa Spain andĩkĩte Proverbs 3:16, na Sarah akandĩka thimo 3:15 na thimo 17:19. Sarah waja nĩ Ezekieli 5:5 na Ezekieli 7:5. Hey, ngwendaga mũriganĩrwo. Yes, Sarah waja njĩra yes, Proverbs nĩ yo thimo. Mũndũ ahota kũhĩtithania, wĩcirie thimo tiyo Proverbs. Ĩna thimo na Gĩthweri ĩtagwo atĩa? Kana nĩ simo? Thimo na Gĩthweri ĩtagwo atĩa andũ a Ngai? Lois Mwĩhaki aroiga nĩ thimo 3:15, thimo 17, 11 to 12, to 19, Ezekiel 5:5, Ezekiel 7:5. Thimo na Gĩthweri ĩtagwo atĩa andũ a Ngai? Thimo na Gĩthweri nĩyo siyo thimo, ni mithali. Ni methali kana ni mithali? Methali. We nĩ wanyita. Ũmũthĩ ndikwendaga tũrore reference yo na ĩmwe, tondũ ira nĩ tũrarorira reference itiganĩte, na rĩrĩa tũrarora references cia maandĩko nĩ wega rĩrĩa wiki ũkageria gũcokera nĩgetha ũkanyita wega. Ona no ũgĩe na revelation ya igũrũ mũno, no tũthomithie. Bwana Yesu asifiwe sana. No gĩtũthomithie tũngĩkena mũno, tondũ nĩ mũĩ kĩgongona gĩkĩ gitũ tũtirĩ ngarari, na nĩ tũkenagĩra andũ arĩa angĩ onao makĩruta wĩra wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ndiendaga kuga no niĩ mwĩte, ndikwenda gũkinya level-inĩ ya Elijah atĩ no niĩ ndigarĩte Mwathani. Rĩu anabii othe nĩ makuĩte gũkũ, arabu arĩa angĩ nĩ metukanĩtie matuĩkĩte anabii a Baali. Rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ mwĩte, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ.
Rĩrĩa ũgekora wĩ mũndũ mũthure, ũkeyona wĩ mũndũ mũthure, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenaga mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda twĩ prepare mũno ũhoro wa Ezekiel 15, tondũ ũhoro nĩ Ezekiel 5, tondũ ũhoro nĩ ũgwĩcenjia, nĩ tondũ ngũthomaga Ezekiel 5:15, nĩ ngũmĩroraga. Tondũ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũmenwo na kũnyararwo. Hena gĩthomo ngũthondekaga gĩa kũmenwo na kũnyararwo, na nĩ ngũdirectĩte hau, no tũtigũkĩamba gwĩka atĩ hau. Haya, twĩ thĩinĩ wa Ezekiel 4. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 6 na ka 7 na ka 8 na ga 9 na ga 10. Tũthome twĩ hamwe tuothe. Maandĩko matheru maroiga atĩrĩrĩ, na ningĩ wahingia matukũ macio ũkome mwena waku wa ũrĩo, ũkue waganu wa nyũmba ya Juda matukũ 40. Ningĩ mũthenya o mũthenya ũtuĩke tarĩ mwaka ũmwe. Haha nĩ tũkuoya karamu na karatathi, twambe tũgĩe na mathabu, na ngwĩciria tũkũhũthĩra rũri rwĩho twathomaga rwĩtagwo BODMAS. Ũguo tũkũhũthĩra marũri mothe ma mathabu. Ũguo nĩguo ngũtuĩrĩire. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 7. Nawe ũikare werekeirie ũthiũ waku harĩ ũhoro ũcio wa gũtharĩka Jerusalemu, na guoko gwaku gũkorwo gũtarĩ kũhumbe, ona ũrathe mohoro ma atĩ rĩũkĩrĩrwo. Na atĩrĩrĩ, nĩ kuoha ngũkuoha na mĩhĩndo ndũkegarũre. Na haha thikĩrĩria mũno, nĩ kuoha ngũkuoha na mĩhĩndo ndũkegarũre na mwena ũyũ kana na ũrĩa ũngĩ, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkahingia matukũ maku ma gũtharĩkanĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa toro ũyũ wa gũkoma. Ndakũririe ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, na nĩ waigua nginya mũndũ ũyũ arerwo nĩ ekuohwo nĩgetha ndakae kwĩgarũra mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 9. Ningĩ wĩyoere ngano na cairi na mboco na ndengũ, ici nĩ irio cia Ngai, na mwere na ngano njirũ, ũciĩkĩre kĩnya-inĩ kĩmwe, ũcoke wĩthondekere mũgate nacio. Naguo mũgate ũcio ũkaũrĩa matukũ mothe marĩa ũgakoma, o handũ ũngĩkĩhũta, o handũ ũngĩaga toro, angĩkorwo hinya ũyũ wothe wĩ haha. Na mwena naguo, ũguo nĩ ta kuuga matukũ 390. Matukũ 390, 390 days. Bwana asifiwe sana. Teke ngũthomere raini ya 10 ũguo ndakwĩra. Nacio irio ciaku iria ũkarĩaga rĩ, nĩ gũthimwo igathimagwo na ratiri, o mũthenya ũmwe cekeri 20. Nacio irio icio ũcirĩangage na mathaa. Mũigua hau andũ a Ngai ti kũrĩaga ũguo bogotharĩ. Ũyũ erirwo arĩangage na mathaa, ti kũrĩa tweragwo tũrarĩa ta thũkũmũ. Thũkũmũ nĩ ndũ, no ũyũ ũrĩte ta thũkũmũ. Rĩu marĩ aciari tene marĩ ciugo nditũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ wega kũmenya mathaa ma kũrĩa. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ matakĩhũnaga, ambĩrĩria kũrĩa rũcinĩ arĩtiga kũrĩa koma.
na nĩ wega kũrĩa na mũbango, na ona tani nĩ nyendete kũrĩa mũno. Arata akwa arĩa hakuhĩ manjĩraga ndĩyende ndĩe wega hũne. Wĩyende Bishop ũrĩe na ũhũne. Hallelujah. Tareke tũthiĩ mũrango wa raini ya 11 mũgendi wa 11 na 12 nĩgetha tũnyitithanie ũhoro ũyũ. Ona mo maĩ marĩa ũkanyuaga rĩ nĩ gũthimwo magathimagwo o gĩcunjĩ gĩa 6 kĩa hini ĩmwe, na mo maĩ macio ũmakundage na thaa, ona mo maĩ ũmakundage na mathaa. Tau maya makwa Mwathani nĩ mathira, ndika nĩ mũngĩareka ngĩre tũmaĩ tũngĩ. No this time round ndikũgĩra tũhehu, kũgĩra tũkĩrĩa tũmaĩ. O hini ĩmwe ya maĩ nĩ ũtarĩirio ũrĩa ũngĩmĩnyua. Niĩ ngwendaga tũrĩkie nginya 12. Nacio irio ciaku nĩ ũgacirĩaga irugĩtwo ta ndumbuya cia cairi, na ũkorwo ũcirugĩte na mwaki wakĩtio na mai momũ ma andũ. Haha ũthikĩrĩrie mũno, na ũcirĩe ũkĩonagwo nĩ andũ. Kana nĩ maĩ momũ. Tandĩka na gĩthũngũ hau mũndũ ũgwĩtwo Lucy, tũthome na gĩthũngũ thĩinĩ wa Ezekieli 4:12 na wandĩke na gĩthũngũ. Ithuĩ nginya tũrĩ wacomi, to harĩ ũndũ ndĩrenda tũmenye. Mũtikegũmĩre handũ haha na mũtigakorwo na ihenya naho, tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Na njetereire twandĩkĩrwo na gĩthũngũ. Ibuku rĩakwa rĩa gĩthũngũ nĩ ngũrĩrehe gũkũ. Nĩ ngwĩra Grace Wambui andehere ibuku rĩakwa rĩa gĩthũngũ gũkũ. Rĩu rĩngĩ nĩ ndahandĩire mwanake wathiaga kũndũ gwĩtwo Canada, no Belgium kana Canada, erĩ nĩ mahandĩirwo, na ngĩkĩmera mathiĩ makinya mathomage. Nĩgetha andũ aya Ngai ma understand, nĩ ngwenda tũingĩre Ezekieli 4:12 yandĩkĩtwo na gĩthũngũ. Na ndona ndĩrakiuga andũ arĩa marutagĩra nĩ moĩ mathaa mũno ma kũrĩa, na marĩaga irio nyingĩ ciĩkagĩrwo gĩtarũrũ. Tene kana nĩ tene mekagĩra gĩtarũrũ magekĩra irio gĩcinia, kana nĩ kũhaki nyonaga ũkĩatwo ũguo na gĩciko gĩa kũrĩa tĩri, nĩkĩo gĩa gĩciko ta gĩa kũrĩa gũtaha tĩri, ũgakora nĩ takĩo kĩraihũra. Hallelujah. Ndenda mũkorwo mũkĩrikĩra ũndũ-inĩ ũyũ kuma harĩa twambĩrĩirie 6. Ndenda mũkorwo mũkĩrikĩra ũndũ-inĩ ũyũ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwega. Na no njetereire Lucy atwĩkĩrĩre laini ya 12 tu na gĩthũngũ, tondũ haha andũ aingĩ nĩ makararanagia. Mwathani arogocwo. Mekĩraga irio icio gĩcinia-inĩ, gĩtagwo gĩcinia. Utachukua mafi ya mtu, ino ni Gĩthweri nasi kama uniatuandĩkĩra. Utachukua mafi ya mtu, uwashe moto, uoke mkate, haleluya, na kula mbele ya watu. Semeni haleluya. Can somebody say amen? Tathikĩrĩria mũigwe ya gĩthũngũ. Eat food as you would a loaf of barley bread baked in the sight of the people, using human excrement
for fuel. Bwana asifiwe sana. Masi Nyagaki yake roiga atiriri, and you shall eat it as a barley cake, baking the sight of human dung. Eni kiu ni githungu kingi. Hallelujah. Nĩ Ngai ũrathana, na Ngai ũyũ ũrathana rĩ, arathana na gĩtũmi gĩake. Nĩ ngwenda wĩcirie ũhoro wa gĩko kĩa mũndũ Ngai agĩgĩtua mwaki, na nĩ ngwenda ũikare meciria-inĩ macio, tondũ mwambagĩrĩria kuga nĩ mũraira ngoro. Ngai ũratua gĩko gĩkĩ mwaki, nowe warĩtie na Mũisiraeli thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani atĩ rĩrĩa Mũisiraeli athi gwĩteithia, akoya gacakũri akenja karima, ageteithia, agacoka agathika, atĩ nĩgetha Ngai ndagakorwo nĩ aroka-ĩ, airio ngoro nĩ kĩoro gĩaku kana nĩ gĩko gĩaku, airio ngoro nĩ gĩko gĩaku, akũrume. Atumia Mwathani arogocwo, airĩtu Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiramũtarĩria, ndiramwĩra handũ haha hena ũhoro, ngwenda tũmenye ũhoro wĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ itũ. Kĩrĩa Ngai aroiga no kĩmũirie ngoro, no kĩo Ngai aroiga gĩakie mwaki, no ũruge mũgate ũrĩe andũ othe magĩkwĩonagĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩko gĩaku kĩa mwĩrĩ, na ũmũthĩ mũnjĩtĩkĩrie na mũtikaigue thĩna, mũreke hũthĩre gĩko kĩa mũndũ wa nja kĩa ihinda rĩake rĩa mweri. Andũ aingĩ mĩrimũ ĩngĩ marwarĩte matarahona nĩ tondũ nĩ mwarigirwo nĩ kũhitha gĩko kĩanyu kĩa mahinda manyu ma mweri, na mũkĩaga gũgĩte kũrĩa kĩagĩrĩire, na nĩ gĩko kĩgwetagwo nginya presence ya Ngai ĩkagwa thĩ. Nĩ hinya wa Ngai ũkaga ũgagũcokeria hinya. Bwana asifiwe sana. Ciana citũ, aciari aitũ nĩ manairia Ngai ngoro na gĩko gĩkĩ. Andũ nĩ manarumwo makarumĩka na gĩko gĩkĩ, tondũ mwanagĩte maitho-inĩ ma andũ. Nĩ kũrĩ manaruta padi ciao magate kanitha-inĩ, ona rĩu nĩ ũgũkora cithinĩkĩrĩirio kũu cioro-inĩ, no mũndũ ndarĩ na thithi. Angĩkorwo kanitha-inĩ nĩ ũrathinĩkĩrĩrio ũguo-rĩ, ĩnaguo bara kũrĩa iteagwo bara. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, no ũnyitũkio nĩ mũrimũ nĩ gĩko kĩu. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, no ũnyitwo nĩ mangũ mwĩrĩ-inĩ waku nĩ tondũ wa gũte gĩko kĩu handũ o hothe. Ũrutani ũyũ Ngai arenda gũtũruta nĩ ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Wate gĩko gĩaku no gĩtuĩke mwaki, na gĩtuĩke gĩa kũruga keki, gĩtuĩke gĩa kũruga mĩgate ya moko. No kerwo mĩgate ĩyo ũmĩrĩe andũ othe makĩyonagĩra. Haha hena ũhoro. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia wanagĩa na thamiri ya mwĩcuko, atĩ harĩa wanateanga gĩko gĩaku gĩa thakame hana iria andũ ngoro, kana hana rakaria Ngai, nĩ ũbatiĩ nĩ kũhera.
na nĩ ngũkũruta ũndũ wĩ thĩinĩ mũno wakorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrutĩka na wakorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũigua. Bwana asifiwe sana. Kihumo kia masturbation, kihumo kia umaraya, kihumo kia mĩrimũ mĩũru na kia lesbianism nĩ kũrekererio twarekereirio, nĩ kũirigũrirwo twairigũrĩirwo, tondũ gĩko kĩa mĩĩrĩ itũ nĩ kĩairirie Ngai ngoro. Ngai witũ arotũteithia. Tareke nyingĩre ũthamaki-inĩ wa ciana hanini iria icenjagio diapers. Nĩwe ũninithĩtie rũciaro rwaku tondũ ndũmaindaga gũte diaper ya mwana waku harĩa wakinyĩrĩra. Na kĩoro kĩu tu gĩkĩ kĩa mwana no kĩiragia mũndũ ngoro, na mũndũ no arĩrakara. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩkĩona mũndũ arakare mũndũ wa Ngai airio ngoro nĩ kĩoro kĩu tondũ nagĩte harĩa hagĩrĩire. Nĩ warumithia mwana na tondũ nĩ indo ciana thĩinĩ ciumire thĩinĩ wake wacite kũrĩa citagĩrĩire, mwana ũcio akagĩa na thĩna wa ihiko, akagĩa na thĩna wa kĩndũ gĩgwĩtwo kaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism, kĩgongona-inĩ kĩa masturbation na kĩgongona-inĩ kĩa gayism. Tondũ nĩ ũregire kũhitha njaga ya mwana waku yorotwo, nĩ ũregire kũhitha gĩko gĩaku worotwo. Na worotwo angĩkorwo Mũisiraeli kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte athĩtwo angĩthiĩ handũ eteithie nje karima acoke athike Ngai ndakae kũirio ngoro nĩ gĩko gĩaku nĩgetha ndũkae kwĩrumĩrwo. Wakararia kiugo gĩkĩ nĩkĩ? The time wate kĩoro kĩa mwana waku barabara nĩ kũrumithia warumithia mwana ũcio na nĩ wamũgerithĩria ruo-inĩ. Na nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ tiga nĩ harĩa maũndũ mathũkire atĩ angĩkĩra iria rĩa ng'ombe maĩ ng'ombe icio nĩ ciahuna. Ũcio nĩ wĩtĩkio wa mũndũ na nĩ ũkoraga nĩguo kũrĩ. Ariũ na ithe witũ, no njage gũkorwo ngĩiguĩka ũrĩa ndĩroiga, no nĩ inyuĩ mũtũmĩte njaga ya ciana cianyu yonekane, na nĩ inyuĩ mũtũmĩte ciana cianyu irimũ, ikaga athuri ikaga atumia, igatuĩka mbũrĩri ikaingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tondũ kĩoro kĩao wagĩteire bara na nĩ kĩairirie mũndũ ũmwe wa Ngai ngoro. Hihi agĩtua mata kana akĩrakara kana akĩaria mĩario ĩrĩa aririe. Onawe gĩko gĩaku gĩa kahinda gaku ka mweri nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩbangĩte na ũrĩa gĩkoragwo kĩbangĩirwo na nĩ ũĩ, no ũrathiĩ ũgĩgĩteaga na kũu bara ndũkwenda kũmenya. Ũkoya ũgathiĩ ũgaikia kĩara-inĩ kĩ hau bara-inĩ ĩyo ĩ hau hanyu, andũ othe makairio ngoro nĩkĩo. Nĩ harĩ hĩtũkĩra mũraika wa Ngai airio ngoro nĩ gĩko kĩu gĩaku. Nĩ kũrumwo ũrĩrumwo kana nĩ kũrathimwo ũrĩrathimwo. Nĩ mũkwenda kũigua maũndũ macio kana tũtigane namo? No rĩu ndingĩtagarara haha na ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũrarutana ũhoro wa ũmũndũ. Na tondũ nĩ kũigua ũraigua rĩ na nĩ kũnyita ũranyita maũndũ maya rĩ, ndũtige kwamba kũhĩkĩka tũtaingĩrĩte thĩinĩ wa Ezekieli 5:6-7. Wakĩirio ngoro nĩ haha kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Kana ta hau tũtibatiĩ kuga Mwathani arogocwo, mũkwenda njĩke atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia wanate gĩko gĩaku bara, nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩrira na gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai uge ndaneka ũguo Mwathani. Na angĩkorwo gĩko gĩakwa kĩana kũiria ngoro, njehereria kĩrumi gĩa ciana ciakwa. Angĩkorwo niĩ ndikĩrĩ ndagĩte gĩko gĩakwa
no ndanate ndaipa ya mwana barabara igathiĩ kĩiragia andũ ngoro na ĩgokerangĩtwo nĩ ngari hĩtũkĩte andũ makoranagia nĩkĩ kĩu. Menya warangithĩrĩria ũtũũro wa mwana ũcio. No maũndũ ta maya mũndũ atangĩgĩtĩkia gĩthire. Ũkwenda gũkorwo nĩ maĩ ũrahũra na ndĩrĩ. Maũndũ ta maya nyendaga kũrutana ngĩkundaga tũmaĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Nakorwo twĩ hamwe mũnjĩre twĩ hamwe, nakorwo nĩ mũnogire mũnjĩre nĩ mũnogire tũinũke. Niĩ no gwĩkomera. Ũngĩrĩa irio ciaku na gĩthimi, ndũngĩthumbũrwo nĩ nda. No ũngĩrĩa irio ciaku na mũkoroko, no ũrĩ ibada na no ũrĩ hũhita. Ũguo mũthiĩre waku wa kĩoro no ũthiĩ handũ hothe. Na tathikĩrĩria ngwĩre, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩarĩtie ũhoro wa mũkoroko, Ngai nĩ athũire mũkoroko. Na rĩrĩa Jesũ aingĩrire kwa mũthuri wetagwo Simeoni, akĩrugĩrwo irio, andũ moigire nĩ mũrĩi mũno, ararĩa na mũkoroko. Makĩririkanaga watho wa Musa nĩ ũgirĩtie mũndũ kũrĩa na mũkoroko. Tondũ ũrarĩa na mũkoroko ũcoke ũthiĩ bata kũ? Nĩtũrangithĩtie na nĩtũninithĩtie ciana citũ nĩ tondũ wa gũteania cioro ciao barabara-inĩ. Ngai witũ arotũteithia na tũhera mũno. Nĩ maũndũ mamwe marĩa manyinyi mũno na marĩa tũtangĩigua makanitha-inĩ maitũ, tondũ gũgũtuĩka nĩ ũkũiria andũ ngoro mũhunjia, na nĩwamenya hĩndĩ ĩyo wahota kũhunjia ũguo andũ mage kũhotha, tondũ andũ nĩ makĩirire ngoro mũno. No mũiraga ngoro nĩ maũndũ marĩa mũreka mataragocithia Ngai. Rĩrĩ nĩ iherithia ta rĩrĩa rĩagĩire hĩndĩ ya Nuhu, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ mathire gwĩteithĩria thabina-inĩ, no mamĩthambirie. Wĩ mũtumia ũkinyĩtie ihinda rĩake, menyerera mũno gĩko gĩaku ndũkanagĩte bara. Reke ngũrie ũndũ, angĩkorwo wĩ ngari-inĩ yaku ũnyitwo nĩ kwenda gũtua mata, ũtue mata nĩ ũiragia mũndũ ngoro-rĩ, gĩko kĩu kĩngĩ tũtegũtinda tũgĩkĩgweta. Mũraika wa Ngai angĩkorwo nĩ ekũgeraga barabara-inĩ na ndũnagĩthika, airio ngoro nĩkĩo, nĩ kũrumwo kana nĩ kũrathimwo. Nĩ andũ aingĩ mahunĩire gĩko-inĩ kĩao gĩa kahinda ka mweri. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Tũraherithĩka, ithuĩ tũtikwĩrwo tuoe gĩko gitũ tũruge twakie mwaki naguo. Tũraherithĩka maciara-inĩ ma nda citũ atumia. Tũraherithĩka rũciaro-inĩ rwa mũthithimo witũ, tondũ wa kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, kwaga kũrĩa irio na gĩthimi, kwaga kũnyua maĩ na gĩthimi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Twanegereria irumi-inĩ tũtoĩ, twanegereria ruo-inĩ tũtoĩ, twanegereria thĩna-inĩ tũtoĩ, twanathiĩ cioro kũndũ oro ũguo na tũkaga gũcithika. Ngai akairio ngoro nĩ cioro icio.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo wonaga wabici nyingĩ nĩ ikoragwo na mĩkebe ĩyo na andũ arĩa mathĩrĩirio wĩra ũcio, no gatagatĩ-inĩ ga gĩko gĩaku ũrenda gwĩthinĩkĩrĩria kĩoro-inĩ kĩiria andũ ngoro, na kwĩna mĩkebe ĩrĩa ĩheanagwo, no we ndũngĩona time ya kũhũthĩra ihinda rĩu ũrĩa rĩagĩrĩire. Nginya na gwĩthamba kũrĩ we akoragwo arĩ thĩna. Ngai arotũteithia mũno. Waya gũkorwo gĩko gĩaku kĩrĩa kĩanoneka gĩkairia Ngai ngoro nĩkĩo kĩranyararithia na kĩranyararithia rũciaro rwaku rwa airĩtu, magatuĩka ũguo kĩhũngũ-inĩ ũguo, tondũ nawe nĩ watuĩkire careless. Ũkarigaga mwana ũyũ wakwa nĩguo mandĩmũthomithĩtie rĩ, mana nĩguo thomithĩtie makanyabu magagathomithia geke nginya gathomete nginya ma PhD na ikaraga oro ũguo, nĩ tondũ nawe gĩko gĩaku ndwamenyereire kĩrĩa kĩombire mwana ũcio. Haleluya. Ĩgĩthiri nawe wĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera, ndũkanikinyĩrĩrwo nĩ mũgambo ta ũyũ wa kwĩrwo gĩko gĩaku ũgĩtue mwaki, na waigua ũkĩrwo atĩ ũruge keki ũrĩa andũ othe makĩonagĩra, nĩ tondũ keki nĩ kĩndũ gĩ cama mũno. No wa imagine ĩrugĩtwo nakĩ? Angĩkorwo biogas nĩ hĩndĩ andũ maramĩtĩkia ya mai ma ng'ombe rĩ, ono mũthĩ ũkiugaga nĩ biogas ndĩraruga nayo gĩtheri, biogas ũkona mũndũ nĩamba gwĩthithimũkwo. Haleluya. Keki ũmenye nĩ kĩndũ gĩ cama mũno, kĩndũ kĩmenyagĩrĩrwo gĩgĩthondekwo, no werwo mwaki wa keki ĩyo harĩa ũkuma. Ũgĩtinia keki rĩa mbere ũguo na rĩa kerĩ ũikarĩte ũguo na gakirathi ta mũtongoria ũyũ wa Waithĩrama, mũriũ ũyũ wa Waithĩrama ũikarĩte wega ũguo matagĩtonga, ugai amen kanitha. Ũikarĩte ũguo ũkareherwo tũmaĩ kwanja twa karad, tiga ta tũtũ twakwa tũtarĩ kara. Bwana asifiwe sana. Ũgakĩigira tũmaĩ hau, ũgacoka ũgakĩreherera kametha haha, ũgatinia gakeki, ũgĩthiĩ gũikia kanua ũkaririkana keki ĩyo ĩrugĩtwo nakĩ, no kerwo wĩke ũndũ ũcio andũ othe makĩwĩonagĩra. Haleluya. Wĩke ũndũ ũcio andũ othe mawĩroreire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Karibu tareke ndĩmũhe ũhoro wa andũ aya gũkũ kwanyu. Na ndũkorie menyagĩra kũ maũndũ mangĩ. O ũrĩa andũ maraheana irio nyingĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩno ĩrarĩ ya Ramadhani, o ũrĩa mũndũ araheana irio nyingĩ na ngari ciake noguo mwaganu. O ũrĩa mũndũ araheana mũno nĩguo mwĩhia mũno, nĩguo mwaganu mũno, nĩguo mũragani mũno, nĩguo mũici mũno. Ũguo na mũndũ na mathaburia manene ma rũrĩnja, ngũkũ ciero ci mwena ũyũ, thamaki ci, ũkamenya ũcio nĩguo ũguo nĩguo waganu wake ũigana. Thikĩrĩriai na mũnjigue. O ũrĩa mehia make me maingĩ noguo mũheani mũno. Amen. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya 13. Nake Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli ikarĩaga irio ciacio ina thahu. Ugai amen. Irio ciacio ina thahu irĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ, kũndũ kũrĩa ngaciharaganithia.
Mũisiraeli agaconorithio. Tondũ athĩtwo arĩe kĩndũ gĩthahu nĩ tondũ wa kũremera Ngai. Na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ ũhoro wa irio icio mũheagwo street-inĩ. Ngacibũ yakwa mwaiga kwenda Ngai. Ngacibũ ikiuma haha, Wanjirũ wa Njahĩ ngacibũ mwaiga ku. Kandi inoka nayo. Nĩ mũĩ no tũmĩaka no tĩrathiĩ. Ũtikone ta ndĩracoka kamwana. Hallelujah. Yuma haha. Na ũrĩa wanaikara haha hakuhĩ na ũgithĩti wa Wanjirũ nĩekuga kũrĩa ngacibũ ĩrĩ. Nake Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli ikarĩaga irio ciacio ina thahu irĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ kũndũ kũrĩa ngaciharaganithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũreka tũrĩithio kĩndũ gĩthahu nĩ tondũ wa kũharagania gĩko gĩaku. Ngai akamenya ũgũcokanĩrĩria gĩko kĩu gĩtuĩke ngũ. Na kwanja ũkerwo kĩrĩa ũkũruga keki. Kĩndũ ũtangĩtigithĩria kũrĩa tondũ nĩ ũkũrĩa na wĩicio nĩ moko. Keki ĩyo ĩna cukari. No gĩthiĩ gwĩcũna kĩara kĩa mũico gĩkĩ kĩnene tondũ andũ aingĩ marigagia na gĩkĩ. Wahutia ice cukari ũcio waririkana ũkũrugĩte nakĩ ũyũ ũkabweta. Hallelujah. Ũkaigua to gũthiĩ toro ũtarĩ na toro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũratwarana kana nĩ tũranirwo. Irio icio ũkerwo cirĩ thahu ũcirĩre thĩinĩ wa ndũrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũgũtũmaga wĩyambararie, mũndũ ũrĩa ũgũtũmaga wĩtũgĩrie, mũndũ ũrĩa ũgũtũmaga wĩyone gĩthirĩ ũkarehwo thĩ nĩ mwene hinya kahora. Tondũ Ngai ndarĩ kĩndũ atangĩhũthĩra gĩtuĩke ũrĩa arenda. Mũndũ ũrĩa ũgũtũmaga wĩihũrie ũgĩkina gũkũ ta nũgũ ya njamba ũgoka ũkanyihio ũkerwo ona nũgũ cia njamba rĩ nĩ irugaga keki na mai macio. Ugai ameni. Kwanja ya Gĩkũyũ metĩte wega mũno, metĩte mai. Tũtingĩcenjia. Ya Gĩthũngũ nĩ tondũ ti ithuothe tũgũgĩtaũkwo rĩ, we ũgakĩmenya hau no gakunya kĩrĩa. Aya ũikarĩte metha-inĩ ũguo na nene megũkĩte gũkuona keki ũtareke tuge nĩ ta ya birthday ĩkaigĩrwo metha-inĩ ũguo, keki ng'emu ta ĩrĩa ndareheirwo nĩ andũ a kanitha wa Njatha-inĩ, Ngai amarathime, ya hĩndĩ ya anniversary yakwa, na Ngai amatũrie. Atĩ keki ta ĩyo ĩrugĩtwo nĩ atumia acio thaka, ĩgathakario wega, ĩgĩtinĩria tongoria kanitha, ũgĩthiĩ gũikia kanua no kunde tũmaĩ twakara ũkaririkana ũkenyihĩria Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Ona maũndũ marĩa maitũ menja maroneka ta me maruru, mwĩnyihĩriei Ngai nĩ tondũ wamo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Tiga gũthiĩ ũgĩteangaga padi ciaku na kuo kũrĩa wakinyĩrĩra. Iyo nĩ thakame yaku na nĩ gĩko gĩaku. Nĩ gũkũrumithia na ĩkũrumithĩrie rũciaro. Tiga
gũthiĩ ũgĩteangaga padi ciaku kũrĩa wakorerera. Menyerera, ndũkairithie mũraika wa Ngai ngoro. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, okani tũcire itwenyure ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba, nyamu yanemberwo aingĩ marigwo, aingĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire laini ya 14 tutigagĩtinde hau tondũ nĩ wa understand. Hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, he Mwathani Jehova, atĩrĩrĩ, ndirĩ ndegwatia thahu ũguo nĩ ũndũ kuma ndĩ o mũnyinyi, o nginya rĩu ndirĩ ndarĩa nyama ya nyamũ ĩũragĩte kana kĩrembwe kĩrembwe ona kana ngĩkinyia nyama irĩ mũgiro kanua gakwa. Ta thikĩrĩria ũigue, ndirĩ ndarĩa nyama ĩũragĩte, ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩ thahu ona kana kĩrembwe, kana ngĩkinyia nyama ĩrĩ mũgiro kanua gakwa. Hallelujah, ugai amen. No nyende kũmenya kuma kũrĩ andũ arĩa makoragwo gũkuhĩ na ithĩnjĩro. Nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro Njirũ, anga Kamuru, nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro Dagoretti market, nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro haha Limuru ũkiumĩra na highway ũguo, nĩ kũrĩ gwitũ Gĩthũngũri nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro. Tiga nĩ ngũria mũthuri gwĩtwo Simon Nduati anjĩre kana nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro Gĩthũngũri, tondũ ndatigĩrĩire ta kwarĩ na hau ũguo. No ngorwo ndirahĩtia, ngwĩciria nĩ kũrĩ. Gĩthũngũri gwitũ nĩ gĩthĩnjĩro mwĩkuo, na gũkũ Kajiado Athiriba ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ithĩnjĩro. Andũ a Ngai, ndĩrenda gũcokerera laini ya 14. Hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, he Mwathani Jehova, atĩrĩrĩ, ndirĩ ndegwatia thahu ũguo nĩ ũndũ kuma ndĩ o mũnyinyi, o nginya rĩu ndirĩ ndarĩa nyama ya nyamũ ĩũragĩte kana kĩrembwe ona kana ngĩkinyia nyama ĩrĩ mũgiro kanua gakwa. Ugai amen. No nyende andũ arĩa me hakuhĩ na kũu makĩnjĩre kana hihi nĩ kũrĩ ithĩnjĩro. Ithĩnjĩro icio rĩ, nĩ kũng'eya ing'eyaga ng'ombe ng'ime karũndũ ekang'eyo ĩ, kana ng'ombe yambaga kũringwo cuma ya thikĩrĩrio. Ndi ũrĩa mathĩnjaga, ndi kana nĩ kũng'eya mang'eyaga ng'ombe ĩgaita thakame, kana nĩgetha ĩng'eyo rĩ yambaga kũgũthwo, kana ndiũĩ nĩ atĩa gũgĩthiĩ ndaingĩra gĩthĩnjĩro kĩu. No mũnjokeirie andũ a Ngai, mũndeithie arĩa manaingĩra gĩthĩnjĩro. Nyama irĩ thahu nĩ tũrĩte, Ngai tũrekere. Kĩrembwe gĩa kwĩyũraga kana gĩa kũragwo gĩtaitĩte thakame nĩ tũrĩte. Nĩkĩo twĩna mahoya ma ũkũũri mũthenya wa mweri 2/5. Ona ngũkũ rĩ, na no kanyamũ kanini rĩ, gũkĩrĩ andũ macithiũraga ngingo makamĩikia hau handũ ha kũrenga mũtwe. Na Biblia yarĩtie ũhoro wa kũrĩa kĩndũ gĩitĩte thakame, no ĩyo wagonya ngingo wacoka warenga wambire kũmĩita, wambire kũmĩtua kĩrembwe.
Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Andũ a Ngai, ndiramenya kana nĩ tũranyita ũrĩa ndĩroiga kana hihi nĩ tũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. No mumenye nĩ ndoiga ndĩrutaga wĩra kũu, ũguo nĩ mũnjĩre, tondũ ona waithĩroiga kũrĩ mathecaga ĩkamba kũrũgia thakame, magacoka makamĩthĩnja. Jennifer Njoki nake oiga they always hit it. Alafu rĩu wena ũrute wĩra uge ndũrĩ warĩa kĩrembwe kana nyamũ ya kwĩita, na kwanja tani rĩu na tani rĩu hau ona nderisa naguo nyendete tũnyama. Ona rĩu rero nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro, na nĩ ndĩcera kuo ndĩmorie atĩrĩrĩ, andũ a Ngai no mwĩtĩkĩre njere gũkũ? No nyendie mũndũ ũmwe ũngĩkorwo ũĩ gĩthĩnjĩro kĩa Rũirũ, rĩmwe ndĩrĩcera na nĩ makoragwo na nyama cia thĩnji kũu. Nĩgetha ingĩgĩthĩnja ng'ima rĩ, ngĩheo nyama cia thĩnji. Tũthahĩire nginya irio-inĩ iria tũrarĩa. Nĩkĩo na Ngai ũyũ nĩ tondũ wa gũthaha kũrĩa tũthahĩte araremwo nĩ kũrathima irio iria tũrarĩa, tondũ tũrarĩa kĩndũ gĩthahu na tũtiraririkana gũgĩtherithia kana gũkĩamũra na thakame ya gatũrũme. Bwana Yesu asifiwe sana. We angĩkorwo nĩ ũthĩnjaga ngũkũ ũkarĩa ngũkũ, tiga kũmĩita, mĩnye ĩite thakame. Ona mĩrĩnjĩro gĩga kwa ũkĩciria nĩ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndirĩ kũndũ njũĩ kũingĩ gwa ithĩnjĩro nyingĩ, no niĩ ndĩrĩ ũrutani-inĩ, ndirĩ wĩra wa mũndũ ndĩrahũra, ndirĩ wĩra wa mũndũ ndĩrorota, ndĩrahunjia ũhoro wa ũtheru wa Ngai nginya mĩrĩre-inĩ itũ na mĩnyuĩre-inĩ itũ. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio nĩ tũkũũrora wega. Nĩkĩo thiaga ona ũkarora nyama ingĩ, tau he nyama ĩmwe njĩrĩgĩte kũreherwo ya ngũkũ, ngĩona irĩte ĩkaira nginya thĩinĩ, ngĩra ũrĩa na nĩ gatene, ngĩra ũrĩa wamĩthondekaga, ĩno nyama ĩitirwo, yaigwo hau ĩitĩirwo, yaikara mathaa maingĩ, ngwĩciria thakame ya gĩcakirĩti mwĩrĩ wothe, ngĩmwĩra ĩno ndingĩrĩa. Ngĩhũrĩra mũndũ ũrĩa nderĩte athĩnje ngũkũ ĩyo thimũ, ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmire ũite ngũkũ ĩcoke ikare ĩngĩgathĩnjwo, githĩ ndĩkĩendaga gũitwo, yaitwo ĩgathĩnjwo immediately. Akĩnjĩra ndamĩita rĩ, na hau nĩho ndendaga kũigua, ndamĩita nĩ njikarire ta mathaa merĩ, tondũ anga nyambire kũgĩra kĩ, maĩ magĩkahiũha. Ngĩmwĩra Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, tondũ nĩ tũrĩte indo irĩ thahu, nĩ tũrĩte indo irĩ mũgiro, nĩ tũrĩte indo irugĩtwo na mĩaki ya gĩko. No Ngai witũ atũteithirie na atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ atũhonokie. Na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Niĩ nginya rwagĩ nĩ ndĩruohagĩra, rwagĩ nĩ ndĩruohagĩra, ngarwĩra ma rwagĩ manini warĩ ũguo, nĩ ndakuohera we. Ndirĩ ndathĩnja,
atingĩthĩnja, no nĩingĩrĩte nyama kĩa maiko thĩnje, ngarugĩra andũ mĩtwe gathange na thubu, no nĩ kwandĩkwo ndandĩkĩtwo, na ndarĩhagwo mbeca nyingĩ, ndarĩhagwo ciringi 30 mũthenya. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũthuri wĩtagwo Paul Kahĩhu wa itũra rĩtagwo Mũngũ. Andũ a Mũngũ arĩa mũranjigua Mwathani arogocwo, gĩtonga kĩa mbere gĩakwa gĩ kũu kwanyu itũra rĩa Mũngũ, andĩhaga na akandĩha biũ ciringi 30, na nyambĩrĩirie na 20, akĩona ndĩ mwĩhokeku mbeca ciake itirora. Niĩ rĩu wĩra wakwa warĩ kũgĩra iria thĩnje, mĩtwe, mĩtura, kũhĩhia tũnyama, ndacigĩraga kũu Huruma. Bwana asifiwe sana. No kũu nĩ ndonaga mbũri igĩthĩnjwo na igĩitwo thakame, ona tiga athĩnji tondũ makĩrĩ andũ a mwena ũrĩa wa kũrĩa kwa Wakumarũ yambaga kũrorio ngakũ ithĩnji akeroretwo kũ, andũ me magongona maingĩ, ĩgeterwo Wakumarũ wao tũgacoka tũgakĩenderio. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, na gũkũ nĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai, na tũgĩtũingĩra raini ya 15 nake na gũthoma hothe rĩu harĩke nginya 17. Nake hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, ũguo noguo, na tondũ ũcio nĩ ndagwĩtĩkĩria rũrua rwa ng'ombe ithenya rĩa mai ma andũ, nĩguo ũkĩruge irio ciaku naruo. Haha ngũcia nĩho biogas yakiumire. Bwana asifiwe sana. Rũrua rwa ng'ombe nĩ rwegega andũ a Ngai. Na haha ũmenye kwanja kĩrĩkanĩro kĩragweta biũ, na tũtingĩhota kũhithĩrĩra, tondũ twakĩhithĩrĩra tũragĩka atĩa. Nake hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, ũguo noguo, na tondũ ũcio nĩ ndagwĩtĩkĩria rũrua rwa ng'ombe ithenya rĩa mai ma andũ. Haha kwanja no tuge na capital letter, ithenya rĩa mai ma andũ, nĩguo ũkĩruge irio ciaku naruo. Ona ningĩ akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩnganina mwĩhoko wothe wa irio kũu Jerusalemu, nao marĩage irio cia gũthimanĩrwo matangĩkĩte, onamo maĩ makamanyuaga ma gũthimanĩrwo oro ũguo, magwatĩtwo nĩ icanjama, nĩgetha maikarage magithĩtio irio cia kũmaigana ona maĩ, onao mũndũ o mũndũ abare ũrĩa ũngĩ amakĩte, na mahwererekere mathire marĩ ona waganu wao. Haha nĩ tũgũcira. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ kũgũtathimagĩrwo andũ maĩ ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũremi witũ, nĩ kũgũtathimagĩrwo andũ rĩera gasi no ũndũ wa ũremi witũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thĩ gũtakĩrĩ kĩndũ kĩ goro ta irio. Tarekei ndĩmwĩre, mwĩhoko wa irio nĩ mũnine. Tũraiguire radio ĩmwe yatangatha ũhoro wa gathirikari, na mbembe icio nĩ cia GMO, o biacara tu.
bũrũri-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ, nĩ nganina mwĩhoko wothe wa irio kũu Jerusalemu, nao marĩage irio cia gũthimanĩrwo matangĩkĩte. Irio iria mũrĩaga mũtangĩkĩte. Taingĩra thĩinĩ wa Macakaya 5. Macakaya yandĩkĩtwo nũ? Na ndamwĩrĩte nĩtũgũthoma ũhoro wa Macakaya. Taingĩra thĩinĩ wa Macakaya 5. Nĩngugĩte tũtigũthoma reference, no tarekei tũthome haha nini. Tũthome Macakaya 5 tondũ nĩtwakĩrĩkia harĩa Ezekiel 4 nayo nĩyathira narua, no ndĩrĩkĩte nĩtũkũmĩcoka hanini tukĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa Ezekiel 5. Reke ngũthomere Macakaya 5 kwambĩrĩria 1 ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga na ũthikĩrĩrie tondũ ndigũtaũra mũno. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Ugai ameni. Ũmeneku witũ nĩ mwaũrora. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya kerĩ na ũthikĩrĩrie wega na wĩtaũrĩre. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Ugai ameni. Raini ya 3. Tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta a ndigwa. Ta thikĩrĩria haha ũigue raini ya 4 no nyite mũno. Thikũ ici nĩ ũranyua maĩ atarĩ mũthimĩre. Maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia. Maĩ maitũ ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio tondũ tu wa kũremera Ngai. Ngũ na ngũ nyite wega nĩ ngũ. Ndũgecirie atĩ ngũ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ngũ nĩ ngũ. Ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Ta rĩu ngasi ĩrĩa twendagĩrio nĩ kũrĩumaga haha kĩrĩa na ĩgakorwo no itũ na no tũrenderio. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 5. Arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Amen. Raini ya 6. Nĩtũng'athanĩte na andũ a Misiri ona Asuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Asuri mwena ũrĩkũ? Andũ a Misiri me mwena ũrĩkũ? Nĩkuo tũthiĩte kũhoya irio. Na kũhoya irio rĩ nĩ kuuga wĩra ũcio tũrutaga kuo. Nginya ona kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩ gĩakĩtwo na mbeca cia Misiri, nĩ gĩakĩtwo na mbeca cia Asuri. Tondũ rĩrĩ kũrĩa mũgĩthiĩte kũruta mawĩra rĩ nĩkuo mwĩhokekaga mũkaruta icunjĩ cia 10 na mũkehokeka mũno. Mbeca icio nacio tũgacitheria na tũgaciamũra na tũkaria na ngari ya kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko maku. No ũraruta wĩra kwa Mũmisiri, ũraruta wĩra kwa mũndũ ũtetĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Nĩ maita maigana wanaremwo nĩ gũkoma, wanaga toro nĩ tondũ wa mĩnoga, ona wanaremwo nĩ kũrĩa nĩ tondũ wa mĩnoga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ nĩtũng'athanĩte na andũ a Misiri ona Asuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio.
Tarĩu andũ arĩa othe me diaspora, andũ arĩa othe me Gulf, korwo mwĩ gũkũ tũtingĩrahũna, no nginya mumagane nĩgetha tũhote kũiganwo nĩ irio. Koreciria nĩ ithako. Tũita njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ta Wanjirũ wa Njahĩ haha, Waithĩra wa Wanjore haha, Lucemiki haha, Military, andũ arĩa othe makĩrĩ na kũu, ũtare atumia ta 10 me haha Kenya haha membure na mũrĩre wao na mũnire wao. Ũnginya mũtũmwo na kũu Misiri tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. No nginya mũtũmwo na kũu, na mũtũmĩtwo na kũu nĩ Ngai. Kataro ĩyo mũrĩ mwĩ kũu nĩ tondũ wa Ngai. Iraki ĩyo mũrĩ, Dubai ĩyo mũrĩ mwĩ kũu nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ Ngai ũtũmĩte na nĩ maandĩko moigĩte mwĩtahe ta mũtahĩtwo. Kiugo kĩritũ mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia. Ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Na arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, arĩa matũheaga wĩra, matũthingatĩte marĩ o makano-inĩ maitũ, araigua ũkĩaria gĩkwanyu. Kwanja ũhũre thimũ wĩtane Gĩthirĩ, ũhoro waku? Aigue rĩtwa Gĩthirĩ kĩhana kĩũndũ gĩa rĩrĩ gĩa kũguoyohia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, no ti kĩmagori macabibu. Gĩkĩ kĩguoyohagia ndaimono. Ũguo kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩigua Gĩthirĩ no nginya kĩmake. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona Ashuri, onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Nĩ nginya mũngiumagara na kũu nĩgetha tũhote kũgĩa na tũploti, tũhote kũgĩa na tũmĩgũnda, tũhote kũgĩa na nyũmba. Na no nginya tũkorwo tũng'athanĩte na andũ a Misiri. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana nĩ tũrorĩrwo. Na ndiũĩ kana nĩ ũraigua ta kũrĩ na ũndũ tũroiga. Nĩ Ngai ũmũtũmĩte na kũu Gulf, nĩ Ngai ũmũtũmĩte diaspora. No menyai nĩ gũikia mĩoyo yanyu ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Nĩ tondũ wa kũremera Jehova Ngai. Tareke tũthome Karaini ka 7. Maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho. Maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho. Ngathoma. Na ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Tathikĩrĩria haha ũigue laini ya 8. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Laini ĩrĩa ĩnjĩkĩraga kĩeha nĩ ya 9 na 10 na nĩho tũgũkinyia. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ, nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ, nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ, tũgatonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Mũtonyetie mĩoyo yanyu ũgwati-inĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩgetha tuone ona ithuĩ gĩa kũrĩa. Ti atĩ nĩ inyuĩ mũtũhang'ĩire mũno gũtonyia mĩoyo yanyu ũgwati-inĩ, mũmĩtonyetio ũgwati-inĩ nĩgetha ndĩhumbe ga-t-shirt gaka ndingĩgwĩtĩĩra nĩgetha ngĩe na karamu gaka. Na nĩkĩo ingĩigua ruo kũngĩkinyĩra gũtuĩke atĩ nĩngũgĩa na mĩaki ya kũngĩ. Ndingĩtĩkĩra gũtukania Ngai. Ndaririkana nĩ muoyo waku ũtonyetio ũgwati-inĩ. Na nĩkĩo onaga andũ makĩrumwo, arĩa mũtũmagĩra mbeca mamũgũrĩre mĩgũnda makarĩa, mwamatũmĩra mbeca mamwakĩre manyũmba, ona marĩ aciari, magathiĩ kũnyua na kwĩhumba nguo na gwĩka pedikiwa na manikiwa. Mũciari nĩ akũrire na mĩaka 90, no atũmĩrwo mbeca nĩ mwarĩ nĩ arenda kwĩhaka Wanjirũ gũkũ na Wanja gũkũ.
na nĩ muoyo waku ũtonyirio gwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa, nĩ muoyo waku ũtonyirio gwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũnyua. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ gwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ta rĩu aingĩ anyu mararaga marũgamĩte, na aingĩ anyu mekũrara makĩnegenerwo, aingĩ anyu matingĩra kuona mathikĩrĩrie kĩhunjio wega, tondũ nĩ muoyo waku wĩikirio gwati-inĩ, na kũrĩa ũrĩ ti kĩgongona kĩa Ngai waku, ũthire kĩgongona-inĩ kĩa ngai cia Misiri. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 10 ũigue tha. Njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua. Njũa rũa rwaku hĩndĩ ĩyo wĩ wĩra-inĩ ũngĩhutio rũhana gwakana, na ũgacoka ũgakorwo nĩ ũraintimidatwo. We ndakuona ũkĩhoya nĩ ũkũbutwo wĩra, nĩ ũkũhũrwo transfer ũtwarwo kĩbĩra ya kĩanda kana gĩthũngũri ya mũhuro kana memburi ya rũgongo, ũkamaka ũkaiga mahoya thĩ, tondũ nĩ muoyo waku waikirio gwati-inĩ, na nĩ mageragia mũno gũgũtigithũkania na Ngai waku, na kwĩrĩrwo ciĩrĩro cia igũrũ mũno wetĩkĩra kĩgongona kĩa ngai yao, wetĩkĩra mwaki waku ũngĩ nawe ũkahikio. Haleluya! Ũgaciara gĩthirĩ mũcericeri kũu, nĩ gĩthirĩ no nĩ mwerũ nena gacuĩrĩ kebĩrĩte. Ameni, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũa rwa mwĩrĩ waku rũhana o ta icua nĩ gwakana, tondũ raraga wĩ mũnogu, na ũrigicĩirio nĩ Amisiri aingĩ, na andũ aingĩ ũgakora nĩ ma compromise, ũgakoraga wĩ wiki ũraria ũhoro wa Jesu Kristo, ũgakorwo ũgĩthoma Bible ũgatua nĩ James Hadley Chase kana nĩ literature gũthomaga. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ gwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ mũnene ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Woi, wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Reke tũthiĩ Mũgendi wa 11 ũigue andũ ana mathire kuo kwĩyendia. Atumia nĩ kũgwatwo magwatagwo na hinya gũkũ Zayuni, nginya airĩtu rĩ makagwatagĩrwo matũũra-inĩ ma Juda. Ũgakoraga kũndũ kũu kwĩ nyũmba iria ciamũrĩtwo cia matũũra, gũkamenyekaga watũmwo itũũra rĩna watũmwo ũmaraya-inĩ, watũmwo itũũra rĩna watũmwo ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, watũmwo itũũra rĩna ũkamenya watũmwo ihiko-inĩ cia lesbianism, watũmwo itũũra rĩna ũkamenya rĩrĩ nĩ itũũra ndatũmwo rĩa athuri matukanĩte na atumia na anake na airĩtu. Ũmaraya kũu nĩ to. Bwana asifiwe sana. Atumia nĩ kũgwatwo magwatagwo na hinya gũkũ Zayuni, nginya airĩtu rĩ makagwatagĩrwo matũũra-inĩ ma Juda. Waganu ũkaingĩha. Ngai witũ nĩ atũteithie ari na arĩ ithe witũ, na ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo nĩ maũndũ maya. Tareke tũthiĩ Mũgendi wa 12. Anene akuo kũrĩ macuririo na moko mao, ningĩ athuri mothiũ mao makagithio gĩtĩo. Ũkoraga mũthuri wa mĩaka 60 atukanio na mwanake wa mĩaka 20, na ũrĩa areka mwanake wa mĩaka 20, mũthuri wa mĩaka 60 agaconoka. Atĩ anake magĩtuĩka agũkuithagio mahiga ma gĩthĩi, nacio ciana itũgũgage nĩ gũkuithio ngũ. Athuri rĩ nĩ matigĩte gũikaraga boi-inĩ. Mwaki ũyũ wa boi Gĩkũyũ-inĩ warĩ kuo. Nyũmba ya Gĩkũyũ ũrĩa yakoragwo ĩgaĩtwo nĩ wathiĩ ũgakora he handũ hetagwo Kĩbaca. This place here is called Kĩbaca. Kĩbaca is the place harĩa haigagwo inya na harĩa haigagwo ciihũri
ciatũka cietereire gũtumwo. Na nĩ harĩa hakagio mwaki wa foi, harĩa athuri maikaragĩra na anake ao makĩmatara. Tigana rĩu irĩra ici igarũrĩtwo ikaingĩrio ũndũire-inĩ mũno na igakuithio ũhoi wa mĩhianano mũno, nĩ ikoragwo arĩ irĩra ciĩna ũguni. Tondũ ona kũherethu nĩ igĩte mũrũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Igua uge, igua mataro makwa. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 15. Ngoro citũ rĩu nĩ ithirĩte gĩkeno, ndũrũhĩ citũ ikagarũrũka igatuĩka mũcakayo. Thũmbĩ ya ũnene nĩ ngũu igatuma mũtwe, kaĩ ithuĩ twĩna haro-ĩ, amu kũhĩtia nĩ ithuĩ twanahĩtia, nĩ mahĩtia maitũ. Ke tũrĩkie yothe, tondũ ũcio ngoro citũ nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya, tondũ wa maũndũ macio-rĩ, maitho maitũ magakĩira. Tondũ atĩrĩ, kĩrĩma gĩa Sayuni-rĩ, kĩo nĩ gĩkirĩte ihoru, ngũcũ rĩu nĩcio icũgacũgaga kuo. 19. We Jehova-rĩ, ũikaraga oho mĩndĩ na mĩndĩ, gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩkinyagĩrĩra njiarwa na njiarwa. Ugai ameni. Nĩ ũndũ kĩ ũkĩriganĩrwo nĩ ithuĩ gwata tene, ũgagĩtiganĩria hingo ndaya ũũ. 21. Jehova, tũgarũre ũtwerekerie na kũrĩ we. Ugai ameni. Nĩ tũgũkũgarũrũkĩra, eruhia matukũ maitũ macoke o ta ũrĩa matariĩ tene. Ũguo nĩguo Ngai twagũthaitha. Tiga ũgĩkorirwo ũtũregete o gũtũrega, ũgagĩtũrakarĩra mũno makĩria. Kei tũthaithe Ngai atige gũtũrakarĩra. Kei tũthaithe Ngai eruhie matukũ maitũ macoke o ta ũrĩa matariĩ tene. Ngai weruhie ũhonokio witũ ũcoke o ta ũrĩa watariĩ tene. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, na ndũkae gũtũtiganĩria hĩndĩ ndaya ũũ Mwathani. Ndũkareke tũingĩre ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkareke ũmũndũ witũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wage gũtĩithia kana wage gũkũgocithia. Ngai ũyũ aromũrathima, Ngai aromũririkana, Ngai aromwĩka maũndũ mega, na Ngai aromũtoranĩria. Shalom, shalom, shalom. Ngai nĩ amũhete thayũ, Ngai nĩ amũhete gĩkeno, Ngai aromuonekanĩra. Ũngĩkorwo no ũhande mbegũ kana ũrute sadaka nĩ tondũ wa kiugo kĩu ruta, na ndũkaigue wĩna thĩna. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũruta, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa maigua nĩ maigua, na arĩa mathahĩte ũmathahũre, tondũ nĩ twĩthahagia na njĩra ya gũte gĩko gitũ barabara-inĩ. Ngai tũthahũre. Nĩ twahera wĩhi ũyũ, nĩ twahera waganu ũyũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ hĩndĩ ndaya Mwathani. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tondũ tũngiuga tũtihĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ngai tũrekere. Andũ arĩa mekũigua mũgambo ũyũ Ngai marĩ TV-inĩ na marĩ YouTube-inĩ, mende kũruta igongona rĩa kũhera mehia, rĩamũkĩre tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũrekere maũndũ maya mothe. Ndũkareke tũthahe kana ciana citũ ithahe nĩ tondũ wa gũte gĩko gitũ kĩa mwĩrĩ gĩgakũiria ngoro. Jesu nĩ wagarũrire mũtũrĩre wa mũrũ wa mũndũ, ũkĩmũgarũrĩra ruo rwa kũhũthĩra kĩoro kĩa mũndũ, ũkĩmwĩra hũthĩre rũrua rwa ng'ombe. Ũguo na ithuĩ nĩ ũgũtũhũthahũthĩria kĩoho gĩkĩ,
nĩ ũgũtũhũthahũthĩria iherithia rĩrĩ, nĩ ũgũtũhũthahũthĩria Ngai, hũthahũthĩria iherithia rĩrĩ, hũthahũthĩria ruo rũrũ tondũ wĩ Ngai, hũthahũthĩria thĩna ũyũ tondũ wĩ Ngai, ũhũthahũthie tu. Wahũthahũthĩirie mũrũ wa mũndũ nĩ tondũ wa kũmwenda, agĩkwĩra we ndarĩ arĩa kĩndũ kĩ mũgiro, ona ndarĩ arĩa kĩndũ kĩũragĩte kana kĩrembũi, ũkiuga nĩ waigua, no ũkĩmwĩra nĩ wagarũra atĩ ndegũcoka kũruga na kĩoro kĩa mũndũ, no nĩ arĩrugaga na rũrua rwa ng'ombe. Itua rĩkĩhũthahũtha, tũhũthahũthĩrie itua rĩrĩ Ngai, tũhũthahũthĩrie marakara maya Mũrĩithi. Nĩ ithuĩ tũtonyetie mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ, tũhũthahũthĩrie ũndũ ũyũ. Nĩwe ngũgoca na nĩwe ngwambararia Mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Twĩ harĩwe Mwathani, rathima moko marĩa mothe megũtambũrũka, rathima arĩa othe mekũruta indo ciao, na nĩwe Ngai na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũciinĩ gũgĩkĩa mahoya-inĩ ma rũciinĩ. Bye bye, good night. Theophilus TV.